Maria mamoteto ragi gatheti-inĩ. Thaa icio nĩ thaa ĩmwe ĩgatigaria ndagĩka 28 ũmũthĩ mũthenya wa Jumatatu mweri 25 mweri-inĩ wa gatano tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard. Sleeping on the job. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria atĩ nĩ kũrĩ andũ arĩa makoragwo mehokeirwo ũrangĩri wa mũtongoria wa bũrũri na andũ aya nĩ maroneka nĩ macũngĩrĩire wĩra-inĩ wao maũndũ megiĩ ũhagũku wa ũgitĩri nĩ makoretwo makĩonekana na mũthenya wa ira. Kĩũndũ gĩkĩ no kĩracokire kuonekana kũrĩa mwena wa Kilifi. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte mũnene wa ũrangĩri wa bũrũri mũnene wa ũrangĩri wa president wĩtagwo Noah Maiyo acoke gũtuĩka nĩ ekweherio, na maũndũ maya mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard, na ngĩũka nĩ ngũkũhe ndeto icio wega. Gatheti ya Daily Nation. Ruto allies hype vote rigging plot. Gatheti nĩ ĩratarĩria aruna President William Ruto no marathiĩ na mbere na kuga nĩ makaiya gaka nĩ kaũndũ karagwetetwo mũthenya wa ira, karagwetagwo nĩ MP wa Hamisi wĩtagwo Charles Gimose, karacokerwo nĩ Deputy Governor wa Kakamega wĩtagwo Ayub Savura. No gĩkĩ ti kĩũndũ oro ũguo, tondũ nĩ kĩũndũ twĩrangĩtwo maita maingĩ. Arĩa makoragwo makĩnyita mbaru President William Ruto nĩ makoretwo makĩhĩta makoiga gũtirĩ kũndũ agathiĩ, ona matikoretwo makĩhitha, nĩ makoretwo makiuga ũrĩa mageka kũiya kura nĩgetha kura cia president igagĩkorwo nĩ ciakinyanĩra kũmũcokia gĩtĩ-inĩ tũgĩkinya mwaka ũcio wa 2027. Ndiũĩ kana nĩ kuona marona kana nĩ makahotwo makambĩrĩria kuga nĩ makaiya. Ndũngiuga nĩ ũkaiya angĩkorwo nĩ ũkahotana. Maũndũ maya mahota gũkorwo makĩrehe wagagu. Ũririkane ta mwaka wa 2007 bũrũri ũyũ nĩ wakanire nĩ ũndũ wa gĩthurano ti kĩndũ gĩa gũthakĩrwo, na aya nĩ andũ maratemania na kũrekania ciugo oro icio ũguo makoiga nĩ tũkaiya mwĩke ũrĩa mũgwĩka. Ngathĩti ya People Daily inside Gachagua's 2027 campaign think tank. Gathĩti nĩ ĩratarĩria mĩbango ya Rigathĩ wa Gachagua gĩthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria maũndũ maya megiĩ 2027, na gathĩti nĩ ĩgacoka ĩgatarĩria andũ arĩa maramũteithĩrĩria na mĩbango yake. Think tank nĩ andũ arĩa maikaraga thĩ gwĩciria na gũbanga maũndũ na gũgĩcora iria ciĩtagwo strategy, na mũno gathĩti ĩno ĩroiga Gachagua nĩ ekĩrĩte andũ arĩa mangĩrwo mena mayũ, andũ maroneka mena ethĩ, agacoka agatukania na andũ mena ũhĩgĩrĩru wa maũndũ maya nĩgetha korwo na mĩbango mĩkinyanĩru tũgĩkinya ithurano-inĩ icio cia mwaka wa 2027. Macio mothe nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria kũrikĩria ndeto torĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Munene wa ũgitĩri wa President William Ruto etagwo Noah Maiyo rĩu nĩ eheretio thutha wa mũndũrũme kũrũga rũirigo rwa ũgitĩri na gũthiĩ nginya harĩa president ararũgamĩte njukwa-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrekĩkire kũrĩa Gaza mũthenya wa ira, o rĩrĩa maũndũ ta maya manoneka gũkũ Nyerifi, makoneka Mombatha, Migori na Wajir, na rĩu maũndũ maya magagĩcoka gwĩcokera kũrĩa mwena wa Kilifi, na ndeto ici igagĩkorwo igĩthiĩ na mbere na kuonekana ona thengia wa president gũkorwo atĩ nĩwe mũndũ ũrĩa ũkoragwo agitĩrĩtwo mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Rĩu ataaramu a maũndũ megiĩ ũgitĩri maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ ũgwati, korwo mũndũ ũyũ nĩ ararĩ na matharaita, kana hihi mũndũ ũyũ akorwo na gĩtoi kĩrĩa gĩkoragwo arĩa agwĩtuthũra suicide bombers, korwo nĩ ta gĩtoi gĩa gwĩtuthũra no korwo maũndũ mangĩrarĩ maritaritũ. Kĩmũrĩ gĩothe rĩu nĩ gĩgĩcokete kũrĩ rũhonge rwĩtagwo rwa Presidential Escort Unit, na haha nĩ harorio ciũria nyingĩ mũno. Reke tũingĩre ndeto ĩno wega tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Mbica ya mũndũrũme akĩrũga na gũkinya nginya harĩa president ararĩ na kũmũnyita kĩande kũrĩa mwena wa Ganze, Kilifi County, nĩ yonanĩtie atĩ arangĩri ya President William Ruto aya nĩ andũ macũngĩte, nĩ andũ magondereire wĩra-inĩ wao, aya nĩ andũ metoro. Mũndũ ũyũ kwa ihinda rĩrĩ ndoĩkaine wega, no korwo nĩ ararĩ na matharaita. Hihi tũrangĩraria ũhoro wa maũndũ mangĩ mathũkanu gũkĩra ũrĩa tũraria ũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũyũ nĩ ũratũma kũgĩe na ciũria nene cia gĩtũmi kĩa arangĩri ya President William Ruto kwaga gũthinga mahoro marĩa mothe makoretwo magĩtũma maũndũ ta maya mathiĩ na mbere na kuonekana, tondũ maũndũ maya nĩ makoretwo makĩonekana na rĩu magagĩcokera na njĩra nyingĩ mũno. President wa bũrũri wa Kenya nĩwe mũndũ ũrĩa ũkoragwo arangĩirwo mũno gũkĩra arĩa angĩ othe na ũhagũku wa ũgitĩri wa gĩkĩro ta gĩkĩ. Ũyũ ngathĩti ĩno ĩgatarĩria atĩ kaũndũ kangĩhũthio oro ũguo gaka ti kaũndũ kanini mũno. Haha nĩ atĩ ti rĩa mbere maya nĩ maũndũ mecokerete. Ũndũ ũyũ nĩ ũrehete ciũria nyingĩ ciĩgiĩ ũgondereru wa arangĩri a president. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũngĩgagĩkinya atĩ andũ nĩ mekuma o kũrĩa kĩrĩndĩ-inĩ na mũime o mũingĩ nĩ macoke matengere nginyagia o gũkumbata president arũgamĩte njukwa-inĩ. Na nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe ngathĩti nĩ ĩratarĩria kĩmũrĩ gĩothe rĩu kĩrĩ kũrĩ Noah Maiyo. Ũyũ no ũkoretwo arĩ mũnene wa ũrangĩri wa president, na gũkũrio kana hihi hatirĩ kaũndũ athomire hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya macokire kuonekana Nairobi, magĩcoka kuoneka ningĩ Mombatha, makĩoneka Wajir, magĩcoka kuoneka kũrĩa Migori, gũkũ nakuo nĩ Kilifi. Nĩ kuga rĩrĩ rĩrarĩ rita rĩa gatano. Kaĩ gũtarĩ kaũndũ arĩa marangagĩra president mathomire na maũndũ
macio mana mekekete o mandeto teno mayo gatheti nĩratariria amũrirwo ta commandant wa presidential escort unit tũkũmĩta PEU amũrirwo kũrĩ July mwaka wa 2024 oire ithenya rĩa mũndũ wetagwo William Nyampoi ũrĩa nake wacokirio police headquarters na agĩcoka kũnenehio kana higo kĩnyihio ndikiũĩ agĩcoka gũtuo mũnene wa mĩbango kũrĩa police headquarters mayu ũyũ nĩwe warĩ mũnene wa ũrangĩri wa William Ruto hĩndĩ ĩrĩa arĩ deputy president na akorirwo arĩ mũnene wa ũrangĩri wake o kuma mwaka wa 2013 mĩaka yothe ya mayu iria tugatite ruhonge-inĩ rũrũ rwa ũrangĩri wa president na ingĩrire ũtungata-inĩ wa borithi mwaka wa 1988 ũhoro nĩ ũroiga atĩ ona nĩ akinyĩtie mĩaka ya ritaya na kũratuĩka mĩaka ĩno hĩndĩ ĩrĩa yakinyire nĩ acokire kũhoyo kandarathi na aheirwo kandarathi ya gũthiĩ na mbere na gũtungata tondũ nĩ akoretwo mũruna wa president William Ruto wa hakuhĩ mũno na nĩ kũroiga atĩ kana nĩ kũratuĩka atĩ president nĩ akoragwo amwĩhokete na njĩra nene koguo nĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka ya ritaya no hĩndĩ ĩrĩa mĩaka ya ritaya yakinyire agĩcoka kwerũhĩrio kandarathi yake no anene amwe a maũndũ ma ũgitĩri wa president arĩa matangĩenda kũgwetwo nĩ maroiga president nĩ okoretwo akĩritũhĩria wĩra kana akĩmaritũhĩria wĩra wa kũmũrangĩra ngathĩti ĩno nĩ ĩrĩtwo nĩ abithaa kũrangĩra president arĩa makoretwo na mateta mahithe atĩ tondũ president no meraga manegerie mĩtaratara ya ũrangĩri mũno hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũingĩ-inĩ atĩ na akoragwo akĩmera ũguo nĩgetha ahote kũingĩrana na andũ president ndakoragwo akĩenda hakorwo na rũirigo rũnene akoragwo akĩenda kuonania mbica ya mũndũ ũngĩhota gũkinyĩrĩka nĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya koguo nĩ akoragwo akĩra arangĩri ake makorwo makĩregeria mĩtaratara maita maingĩ ya ũrangĩri wa president ĩrĩa ĩkoragwo mĩrũmu mũno mũndũ ũmwe ũtangĩenda kũgwetwo nĩ aroiga mayo ona tiwe thĩna nĩ president we mwenyewe atĩ tondũ maita maingĩ president we mwene nĩ obunjaga protocol cia maũndũ ma ũgitĩri na akera arangĩri yake mareke andũ mamũkuhĩrĩrie matekũrio mũno rĩu mũndũ ũyũ nĩ aroria korwo mũndũ ũyũ ũrateng'erire president korwo ĩrarĩ njangiri ya gwĩtuthũra mangĩroiga atĩa nĩ kĩũria aroria tũngĩroiga atĩa angĩkorwo hihi mũndũ ũyũ korwo arakĩrĩ njangiri ya gwĩtuthũra kũrĩ mweri 4 mweri-inĩ wa gatano mwaka wa 2025 president nĩ ũkũririkana nĩ anyugutĩirwo kĩratũ kĩrĩa kĩamũhĩtirie tu oro na hanini Februari 6 mwaka ũyũ mũndũ ũrũme ũngĩ nake wetagwo Jeremia nake nĩ akinyire nginya njukwa-inĩ ya president William Ruto hĩndĩ ĩrĩa president arĩ maũndũ-inĩ ma ũheani wa mbeca iria ciĩtagwo cia nyota kũrĩa mwena wa Mombatha thikũ 6 kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa ũngĩ nake wetagwo Ahmed Mohamed nĩ acokire kũguthũkĩra president no nĩ acokire kũnyitwo atakinyĩte ũyũ nĩ aguthũkĩte na akahanyũka no ndahotire gũkuhĩrĩria president tondũ nĩ acokire akĩhanyũkĩrwo atakinyĩte no bado gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩonanagia maũndũ matikoretwo magĩtwarithio na njĩra ĩrĩa ĩgwete thutha-inĩ mũndũ ũcio nĩ oigire we endaga tu kũgeithia president na akiuga nĩ mũteti akoragwo agĩetha gĩtĩ kĩa MCA kũrĩ April 28 president Soweto Lang'ata hĩndĩ ĩrĩa arĩ maũndũ-inĩ ma ũrori wa project cia maendeleo gatheti ĩno rĩga president nĩ kĩirio kĩndũ kĩa white kĩndũ gĩacokire kuoneka nĩ cuva na nĩ kũratuĩka atĩ ona mũikia wa cuva ĩyo nĩ tata rĩamenyekana gũkũ Ganze nĩkuo kũracokire gũthũka tondũ mũndũ nĩ arakinyire nginya harĩa president ararĩ na ararogama njukwa-inĩ ya president na aracoka aramũgutha kĩande kũrarĩ na gĩcanjama arangĩria president makĩgeria gũteithũkia mũndũ ũyũ nĩgetha amũrekie harĩa aramũnyitĩte kĩande-inĩ president ararĩ igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa PS wa youth affairs wetagwo Fikrini Jacobs kĩrĩa kĩrehetwo wasiwasi mũnene nĩ atĩ gũkũ Ganze nĩ kũndũ kũĩkaine na maũndũ ma ũcangiri na maũndũ manakorwo meho maũhaguku wa ũgitĩri na njangiri ciĩtagwo Mombasa Republican Council kana ona no gũcigĩtagwo nginya thaa ici gũkũ nĩkuo cikoretwo ciĩtingũrĩtie na njĩra nene mũno icio nĩ njangiri iria ciigaga pwani ci Kenya koguo kĩũndũ gĩkĩ gĩgacoka gĩkũrehe wasiwasi mũnene mũno wĩgiĩ maũndũ ma ũgitĩri mũndũ ũyũ nĩ araigwĩkire akiuga atĩ nĩ aroimĩte o Nyairobi nĩgetha arũmĩrĩre president nginya kũrĩa gĩcũa-inĩ gũtinamenyeka kĩrĩa arendaga no guoko-inĩ nĩ aranyitĩte kĩndũ kĩronekaga kĩhana Bible arakoretwo oiga nisaidie nimetoka Nairobi aracoka arahanyũkĩrwo ararũndwo thĩ na kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe nginya president nĩ aragucanĩtio hakuhĩ hihi onagwe na president nĩ araigwĩkire akiuga mũndũ ũcio atiganwo nake no haha hagagĩkorwo na ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ andũ arĩa makoretwo makĩrũmbũiya ũgitĩri wa president ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard ahũranĩri a gĩtĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkarau maracokia maratathi mao kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano ya IEBC mũthenya wa ũmũthĩ Olkarau nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩna gĩcindano kĩnene oma na arĩa megũgĩkorwo makĩonekana magĩcindana wega nĩ kĩama kĩa DCP na UDA no mũno haha nĩ tuge arĩa megũgĩkorwo mena nditimũrano ĩtarĩ ya kawaida nĩ President William Ruto magĩtitimũrana na ũrĩa warĩ deputy wake Rigathĩ wa Gachagua gaka nĩ kaũndũ gecokerete o kũndũ kũigana ũna neno nditimũrano nĩ kuoneka ĩkĩerũhio kũrĩa mwena wa Olkarau kĩama kĩa UDA nĩ kĩamũrĩte mũndũ wĩtagwo
Kinanyaga o riria nakio kiama kia DCP kiamurite MCA wa tene wa gicigo giki witagwo Kamau Ngotho. Jubilee no irugamitie mundu witagwo Wilson Kigwa. Mucina uyu wa kiama kia UDA RPA wa Kiaraho na areka kambeni na kuga ati we angigathurwo ni akarikia project iria ciothe ciambiriirio ni Kiaraho. Kambeni ciake iratongorio ni Faith Gitau na thirikari yothe ni kuoneka kure mwena wa Karao ona ni kuo afitha ingi agi thirikari makoretwo mahurite kambi. Thirikari ni guikorwo igika kambeni nene muno nigetha moneka ni megucokia mayu gicigo-ini kia Mount Kenya kiria gikoretwo gikiona kakari gicigo githiete na mbere na kungathiria thirikari. Thirikari gukiri uguo kuratwika ni ireranira ciiraniro nyingi muno cia maundu maria gwika gicigo-ini giki kia Karao. Maundu manene maria marero ni megwikwo. DCP yo ndire na mbeca ta thirikari. Koguo thirikari ni tanyitwo gukorwo igitanga mbeca no DCP ndingiona mbeca ta cia githirikari. Oguo DCP ndingika kambeni cia guitanga mabeca tondu ndungitanga mbeca otakiri. No na kuri uguo kiama kia DCP ni kirikoretwo gikioneka nikio kiama kiria kina ngumo na gikaiyukio muno gicigo-ini giki kia Olkarao. No Faith Gitau aroiga kiama kiria andu a Olkarao marenda ni kiama kia UDA. Aroiga kiama kia UDA nikio bado kina ngumo na nikio kiraiyukio muno ni andu na ati ndeto ino ni igacoka gwitikika wega githurano giki kiarikirira June 16 tondu ni aroiga kiama kia UDA no kio gigacoka kuma na uhotani. Oho Gitau aroiga gutiri undu no mategwika gutigirira ati ni mahotana. Aroiga gutiri undu oro nomwe wekagwo mategwika magatigirira ni maiyukia uhotani gicigo-ini giki kia Olkarao ihinda-ini riu. Dalili ciothe riu ni ironania njatũkano thirikari-ini tondu ministers aingi ni maroneka riu ni mambiriirie mivango ya kwivanga ni undu wa guthii uteti-ini muhio wa 2027. Gaka ni kaundu karoneka wega ati ministers aingi no mahinda marataririra nigetha makorwo magithie ithurano-ini cia mwaka wa 2027. Ndeto ni iroiga ati ministers ta Kihiri we na haha kagwetwo Wycliffe Oparanya, Alfred Mutua, Lee Kinyanjui na Hassan Joho ati othe ni mabangite kuma thirikari-ini nigetha mambiriirie kwivanga ni undu wa mwaka wa 2027. Aingi maratwika ati mekuma githia-ini kia mwaka uyu na aria angi ni megwikorwo makiurira thirikari tugikinya ta mweri wa Januari mwaka turorete. Oho ni kuratwika mundu ta Moses Wetangula onake no arebanga no Wetangula kuratwika arenda giti kia minister. Farouk Kibet muruna waku muno wa William Ruto nake kuratwika no arebanga arenda giti kia obunge kure mwena wa Talbo. Oparanya orore wica ikuhi mbere ya kamiti ya bunge ya wonjoria ni aratetaga na koiga wabici yake ni huthitio ati ona nginya akarigwo kana ni taragwo tari wabici ya minister na ni aroigaga atuitwo tari muhoi wa mbeca hindi ciothe akoragwo akiararuhi tondu akoretwo akiheo mbeca cia kuigana. Ni aroigaga wabici yake ikoretwo ikiheo mbeca nyinyi muno na koiga ona maundu mamwe ma kiwabici matirahotekeka ni undu wa wagi wa mbeca. Oho Oparanya mbere ya nagweta koiga no ime kiama-ini kia ODM nigetha ahote kunyitithania ruriri rwa Baruhia no igite no ime kiama-ini kia ODM agikorwo kiama giki kia ODM no gikorwo kiri muhinga hari matanya maya make ma kuiguithania ruriri rwa Baruhia. Mweri uyu ukiambiriria Oparanya ni monekanire me mucemanio na Musalia Mudavadi hamwe na MPs a Kibaruya na hindi iyo niguo gwacokire kumbuka ati MPs a Western kana atongoria a Western ona uru ni mambiriirie kuga marenda giti kia Deputy President agikorwo ni mekunyita Baruhia William Ruto tugikinya mwaka wa 2027. Moigire gutire kindu kingi marenda ona maletie giti kia Deputy President giki no giti gikoretwo gigitio ni aria makoragwo makinyita Baruhia William Ruto gicigo-ini kia Mount Kenya. Oho gugituikaga ati no kuri andu angi merirwo giti giki kia DP Western hindi iyo macemania ni moigire giti kiria marenda ni giki kia Deputy President. No mutaramu wagi uteti wetagwo Herman Manyora ni aroiga ati Oparanya ni wira ahetwo ni President William Ruto wa kwagithia Edu Sifuna ngumo iria thiete na mbere na kuneneha kuria mwena wa Western. Manyora ni oigite ati miario ya Oparanya ya mateta akiugaga ati ministry yake ndiraromboyo. Aroigaga ino ni minyonyo ati gaka ni kaundu ambiriirie guthondeka tari ga story na koiga maundu ta maya ti maundu ma kwario king'ang'a-ini. Maundu ta maya he kuria mabati gukorwo makiariririo na korwo ni mahena thina Oparanya maya ni maundu angiaritie na munene wa utungata wa muingi. Koguo Manyora aroiga giki no kiundu kirarugwo na Oparanya korwo akirekio ari mwena wa President William Ruto nigetha thie kure mwena wa Western agithie Edwin Sifuna ngumo. Wetangula nake kuratwika no arebanga no we arenda giti kia minister tondu ati ndari sure kana ni agakorwo akiheo giti gia speaker na wasiwasi na giti gia speaker tondu kiama kia ODM ni kuratwika ni maletie giti gia speaker nigetha mathie njire mwena William Ruto tugikinya mwaka wa 2027. Wetangula agiuka gutwika speaker ni wira atigite tondu akoretwo athurwo ta senator wa Bungoma no riu ni aroiga ati ndarenda wira wa county ugo ndarenda gucoka giti gia senator ndarenda gutwika governor kuria mwena wa gicua-ini.
Andũ hakuhĩ mũno na Hassan Joho nĩ maraiga atĩ Joho nĩ wabatiĩ gũkorwo akĩneo gĩtĩ kĩa running mate kana kĩa deputy president wa William Ruto. Tayari ũyũ nĩ ũndũ wĩ ngia-inĩ ya mbere ya igũrũ mũno, na ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩgwetwo nĩ atongoria aingĩ gĩcũa-inĩ, na maraiga nĩ ihinda rĩkinyanĩire makorwo makĩarĩra na makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gũgĩkorwo makĩrangĩra maũndũ megiĩ wendi wa gĩcũa-inĩ kana mabataro mao ma gĩsiasa, na makoiga matigwĩtĩkĩra kĩndũ kĩngĩ o tiga Joho gũtuĩka nĩ ekũneo gĩtĩ gĩkĩ kĩa running mate. Lee Kinyanjui nake kũratuĩka nĩ arenda gũcoka gĩtĩ-inĩ kĩa gavana kũrĩa mwena wa Naikuru. Gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩrĩa atungumanĩtio nĩ Susan Kika mwaka-inĩ wa 2022. Kinyanjui nĩ mwandĩki wa marebeta. He ndũmĩrĩri arandĩkĩte hithanĩtio ya ũrĩa hũngũ kũratuĩka ĩgeragĩra ruo-inĩ nĩgetha ĩyerũhie, na andĩka kĩrebeta gĩkĩ andũ aingĩ nĩ marataũrire ndeto ĩno kuuga atĩ nĩ kũbangĩte gũcoka gĩtĩ-inĩ kĩa ũgavana kũrĩa mwena wa Naikuru, na atĩ gaka nĩ kaũndũ arahutagĩrĩria na njĩra hithe. Mũtua nake nĩ arenda gũthiĩ gĩtĩ-inĩ gĩa senator wa Machakos. Ririkana ndangĩcoka gavana tondũ atugatĩte tamu igĩrĩ, koguo arenda gũcoka gĩtĩ-inĩ gĩa senator kũrĩ mwena wa Machakos. Mũtua ndakoretwo akĩaria mũno thirikari-inĩ, no ministry ĩno yake ya Labour nĩ ĩcambithĩtio nĩ riboti cia ũrĩa Akenya aingĩ ethĩ matete mbeca nyingĩ mũno magĩetha mawĩra marĩa macokete gũtuĩka nĩ mawĩra fake mabũrũri-inĩ ma rũraya. Koguo ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ateti aingĩ nĩ marebanga ũrĩa megũgĩkorwo makĩhutatĩra thirikari nĩgetha macoke siasa-inĩ hiũ cia mwaka wa 2027. Amwe nĩ mekuma thirikari-inĩ mwaka ũyũ gũka kwĩnĩkĩrĩra na arĩa angĩ kĩanjĩrĩria kĩa mwaka tũrorete. Macio no maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard nĩ gũtithia ngĩũka ndĩkĩrĩrie, na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno no ndamba gũtithia nĩgetha ngwĩre ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩa gũkũngũĩra kĩo kĩrĩa gĩtũmaga tũkinyũkie makinya na tũthiĩ na mbere. Twende mbere nĩ njĩra ĩmwe ya gũcokeria ngatho we Mũkenya ũrĩa ũkoragwo kũrĩa bengi-inĩ ya NCBA. Ĩno nĩ bengi yũĩ na ĩkũranĩte andũ a bũrũri wa Kenya nĩ andũ makoragwo mena kĩo, na andũ mekĩraga kĩo wĩra-inĩ, andũ mokagĩra tene, andũ metungumanagia na meyumaga nĩgetha matanya mao ma mũndũ kĩũmbe kana mũhũri wa biacara makinyanĩre. Koguo angĩkorwo nĩ ũrenda mũruna mwega na mũrũmu wa gũtwarana nawe thabarĩ-inĩ ĩyo ũnyitĩte ya gĩbiacara, ndũgethe kũngĩ, thiĩ kũrĩa bengi-inĩ ya NCBA. No ririkane NCBA no makũreheire motungata mangĩ ta M-Shwari na ũtungata wa Fuliza gũkũ thĩinĩ wa Africa, mena customers makĩria ma mirioni 60. Wenda gũkinyanĩra biacara-inĩ, igira rũhonge rwa hakuhĩ nawe rwa bengi ĩno ya NCBA. Mom, I want the strong one. No, I want the one that flies. I'm taking the super speed one. Breakfast just got super! Introducing Zesta Superhero Jams. Now in fun 100 grams and 200 gram packs. What? Every pack comes with guaranteed airtime or data? So kids get their heroes and you get rewarded too. Zesta Super Breakfast! We mwega muthikiriria, njitagwo James Macharia, CEO Top Care Rats Kenya. Ĩnĩũĩ ũngĩaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara yothe ũkĩgũra mũgũnda, no wĩkore ũgĩte mbeca ciaku kana ũgũre mũgũnda ũtarĩ mũkinyanĩru. Na nĩkĩo woka gwa Top Care, tũikaraga thĩ nawe tũgagũtarĩria mĩtaratara yothe ĩrĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Oho nĩtũgũtaraga ndũkagĩe na ihenya ũkĩigithia, tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Wega wa Top Care nĩ atĩ ona waruta deposit nini nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka wikarage icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Na rĩu tũna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000 na kuo Joska Kangundo Road tũrakwenderia 445,000. Tũcerere ofici-inĩ citũ Ruiru taũni kana Rwai Plaza, kana ũtũhũrĩre thimũ 0719 111 555 o rĩngĩ 0719 111 555. Top Care Lands. Colgate Herbal ithondeketwo na eucalyptus, ginger na tea tree gũgũteithĩrĩria kũhũrana na bacteria, kũgĩa na magego marĩ na hinya na kĩni kĩrĩ na ũgima mwega. Nĩ ihinda rĩa kwĩhotanĩra na kũrĩ na iheo itiganĩte cia kwĩhotanĩrwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kĩhĩtahĩtano gĩa Colgate Choose Your Naturals. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria ciĩgiĩ Colgate Naturals ĩrĩa ĩhũthagĩra mĩmera ya kĩmerera na ĩkagĩrithio na Colgate Science. Kameme kayuka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti.
gacokereria ngĩthi na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ thaa ĩmwe ĩtigarĩtie ndagĩka kenda no ririkane mũrĩmi wenda baida wenda umithio na wenda mahiũ mena afya njega ũrahũthĩra irio cia Nice Choice Animal Feeds irio cia mahiũ ithondeketwo nĩ kambuni ya kũrĩa mwena wa Nice Mwea mena irio mĩthemba yothe mena Dairy Meal Maize Jamson Winner Pig Finisher mena Chick Mash irio ciothe iria ũngĩbatara irio ici to gũthondeka mathondekete irio ici na quality ya igũrũ mũno gũtigĩrĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa wahũthĩra irio ici mahiũ maku nĩ megũkũhe baida na makũhe umithio mũnene mũno na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga we ũkĩre tene wĩ mũrĩmi thĩrĩ yaku no ĩmwe mũrĩmi kũhũthĩra na kũhe irio mahiũ maku irio cia Nice Choice Animal Feeds gũcokie o haha twitanacoka ngathĩti-inĩ ngũmenyithie mathaa nĩ thinacara na ndagĩka 52 mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia aigithia na aki a manyũmba atĩ mĩako yakĩtwo ĩtarĩ marũa ma waki kũgerera the Physical and Land Use Planning Act 2019 nĩ mũgarũ na watho na nĩ magĩrĩirwo kũhĩtũkia mĩbango na mĩcoro ya mĩako. Aigithia na aki arĩa marĩ na mĩako ĩtarĩ mĩhĩtũkie nĩ mekũmenyithio kuoya kanya gaka gũtwara mĩcoro na mĩbango ya mĩako kũrĩ Sub-County Physical Planner nĩguo kũhĩtũkĩrio mbere ya tarĩki 31 Mei. Angĩkorwo nĩ ũrabanga mwako mwerũ nĩ ũkũmenyithio ũhĩtũkĩrio mũcoro na mũbango wa mĩako nĩguo kũmenyerera ũigithia waku. Mĩbango na mĩcoro ya nyũmba cia gũikara ĩikaraga thikũ 7 na ya nyũmba cia wĩra nĩcio commercial thikũ 14 nĩguo kũhĩtũkio. Ndũkarĩhe mũndũ kĩũmbe, marĩhi mothe nĩ kũgerera njĩra cia county cia marĩhi. Mĩako ĩtarĩ mĩhĩtũkie nĩ thirikari nĩ ya kũgia mũigithia na no woerwo ikinya rĩa kĩwatho no kinyo igoti-inĩ. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Gacoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard kĩriga kĩgiĩ kwagwo kwa mũtumia wĩtagwo Regina Wamuyu kĩriga gĩkĩ no gĩthiĩte na mbere. Wamuyu na mĩaka 54 Wamuyu gũtuĩkaga nĩ oimĩte gwake mũciĩ kũrĩa mwena wa Membly kũrĩ April 30 na athiĩte woko ya rũcinĩ kana kaũndũ ekaga athiĩte woko ya rũcinĩ no kuma hau akĩagwo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Famĩlĩ ĩno yake gũtirĩ kũndũ mamwethete kũndũ guothe matekũmwona rĩu na nĩ maroria ũteithio kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo na ndeto cia kũrĩa Wamuyu athire. Maikaraga na mũriũ wake wĩtagwo Trevor Mwai wa mĩaka 21. Wamuyu akiuma mũriũ wake arĩ toro o na mũriũ wake hĩndĩ ĩrĩa okĩrire ndonire tarĩ ũndũ tondũ Wamuyu no kaũndũ ekaga ga gũthiĩ rũcinĩ tene na Wamuyu agĩcoka gũkorwo nĩ atigĩte thimũ yake. No mũno Mwai nĩ acokire gwĩciria nyina woko ĩno yake ti ya kawaida kana hĩndĩ ĩrĩa agire gũcoka na gwĩkinya o mathaa ma ũtukũ ndume ĩkĩingĩra tene araingĩra. Hau nĩho mũriũ wake ahũrĩire andũ a family report na ndeto ĩgĩcoka gũtwarwo kũrĩa borithi-inĩ ya Membly. Borithi na family kuma hĩndĩ ĩyo makoretwo mamwethete thibitarĩ agethwo mocarĩ kũndũ kũrĩa guothe mũndũ angĩethwo ndonekanĩte. Wamuyu ngathĩti-inĩ ũrauga arĩ mũhũri wa biacara na mũno nĩ arĩ maũndũ-inĩ ma mĩako oimire o ũguo kawaida ũrĩa mũndũ oimaga akiuthiĩ woko ya rũcinĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo family ĩroiga ndĩrĩ yamenya kũrĩa athirwo na matirĩ maigua riboti cimwĩgiĩ. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Kenya nĩ ũgwetetwo ta ũmwe wa mabũrũri marĩa me ũgwati-inĩ mũnene wa mũrimũ wa Ebola. O rĩrĩ virus ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũtherema gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika. Mabũrũri mangĩ marĩa marerwo marĩ ũgwati-inĩ nĩ hamwe na bũrũri wa Angola, Burundi, Central African Republic, DRC, Ethiopia, Rwanda, South Sudan, bũrũri wa Tanzania o ũndũmwe na bũrũri wa Zambia. Ndũmĩrĩri ĩno na mũkana wa mũrimũ ũyũ nĩ ĩrutĩtwo nĩ CDC. CDC nĩ rũhonge rwa rũri na ũthaitĩri wa mĩrimũ rwa kũrĩa Amerika. Ebola yambĩrĩirie kũndũ gwĩtagwo Ituri province kũrĩa bũrũri wa DRC no rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũtherema kũndũ kũngĩ icigo-inĩ cia bũrũri wa DRC ĩgacoka ĩgatuĩkania nginya kũingĩra bũrũri wa Uganda. Mũndũ ũmwe tayarĩ nĩ akuĩte kũrĩa Uganda no WHO ĩroiga andũ 82 nĩo moragĩtwo nĩ Ebola. Gũkũ Kenya kaunti iria ciorotetwo cikerwo no mũhaka cikorwo ikĩrorwo mũno na ciĩmenyerere gũkũ no gũgĩkorwo kũrĩ na ũgwati nĩ kaunti ya Busia, Bungoma, Trans Nzoia, Mombatha o ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Turkana. Macio mothe maũndũ magatarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Gĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ririkane twende mbere na ithugunda kuma bengi-inĩ ya NCBA nĩ gũkũngũĩra marakũngũĩra kĩo kĩrĩa ũkoragwo wĩna kĩo kĩrĩa wĩkagĩra nĩgetha ũkinyanĩre wĩra-inĩ kĩrĩa gĩtũmaga wĩtungumanie na ũkĩre tene. Wenda mũruna wa gũkũnyita guoko hĩndĩ ĩno wĩna thabarĩ yaku ya biacara ingĩra rũhonge rũrũ hakuhĩ nawe rwa bengi ĩno ya NCBA. Ngathĩti ya Daily Nation.
Riu ateti aruna President William Ruto maroiga mena makoiga mena jasi na mweteo muingi uhoro wa ati ni makaiya kura mwaka wa 2027 makiugaga President William Ruto matigetekena akorwo ati ni agagethie tam emwe tu undu uyu ni ucokeretwo maingi ni ateti matiganite makiuga guthie atia kana guthie atia President William Ruto gutire kundu arathie ati ona kura ciake cingikanga kuigana makoiga ni makongerera kura icio ni magacia nigetha President agagicoka gutangathwo niwe muhotani ino ni miario iria cokaga gucina bururi maya ni maundu maria macinire bururi na magicoka kurehe mwanange kona andu makiuragwo mwaka wa 2007 no maundu maya ona mari maundu ma gwati no marathie na bena kwario nera makuhiririe President William Ruto na njira nene muno ona riu ni gukinyite handu gukariga na gukagia ciuria ciege wiathi wa kamiti ya IEBC weekend irathirire miarino ni iracokeretwo ni Deputy Governor wa Kakamega witagwo Ayub Savula na MP wa Hamis witagwo Charles Gimose aya eri makiaria na mararagia na delegates akuma mwena wa Western ake makia UDA ni marerire delegates acio magateithiriria maundu ma wici wa kura atetia ya eri ni maroigaga ati kamiti ya IEBC ni ruhonge rwa thirikari kana maroigaga kamiti ya IEBC no ndumwe na executive tondu ati thirikari ni weheanaga mbeca iria ihuthagirwo ni kamiti ino ya IEBC na makoiga President William Ruto ndangihotwo githurano gikithitio ni IEBC oro ino akoragwo ni oramihe mbeca uyu Gimose ni aregete ati anakorwo bunge tamu ithatu na ati ni oi maundu mothe ma wici wa kura ati ni wici wa kura uria utabanagio na aroiga ati delegates ake makia UDA magateithiriria na maundu maya ma wici wa kura aroigire ati o haria delegates wake makia UDA agakorwo ni wega agikorwo akioya makinya ma wongereri wa kura nigetha President William Ruto oimire na uhotani Savura nake arokire kuga oro uguo na aroiga ati Ruto niwe mwene mbeca ciothe bururi wa Kenya na no heaga kamiti ya IEBC mbeca uguo kamiti ya IEBC aroigaga ni yao na ati no mundu muguruki ungiuka gwiciria Ruto no etikire kuhotwo githurano gigikithio ni IEBC iria akoragwo akihe mbeca Savura ni areririe andu a bururi wa Kenya macuthiririe Tanzania na Uganda kuria ithurano ciena mathina na ationa kwina mathina andu amwe ni macokire kugirio kurugama guciarageragia kuga kuria andu mangigirio kurugama nginya bururi wa Kenya na aracoka aratarĩria uria Museveni ahotanite na 72% ya kura kuria Uganda na Samia Suluhu akihotana na 98% ya kura kuria Tanzania na koiga maundu ta maya no mo megwikorwo makionekana bururi wa Kenya Savura ori horo uyu ni aroigire ni andu arera oro tene ni andu arera meharĩrĩrie William Ruto gutiri kundu arathie ni aracoka wega thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027 noise akmwaura we aroiga gutire mubango tonyo wa wici wa kura tondu ati ni moe a Kenya ni magathura President William Ruto na njira nene muno no uyu ti undu uragwetwo ria mbere gaka ni kaundu gacokeretwo no ndungicokerwo maita maingi ni ukoragwo ukimenya he mubango toyo kana he kiundu kirarugwo mwaka muthiru women rep wa kule mwena wa Wajia witagwo Fatuma Abdi Jeho no igite miario ino Jeho oigite Ruto ndarathie kundu na ati kungigagikinya ni kuya makaiya ni makaiya nigetha William Ruto kura ciake ikorwo ni ciakinyanira Oscar Sudi no atwirite kiundu giki akoiga ni makaiya na akiuga William Ruto tiwe gutwika president wa mbere bururi wa Kenya guthie tamu imwe tu William Kapket na kinoigite ni moe guthondeka president wikaragira gite na karegera ho miaka 24 na ationa no makinya handu mere William Ruto athie makiria ma tamu icio igiri na akiuga andu ni guthaka marathaka na maundu maya oneo ni moe maundu ta maya ma president ogwikara makiria ma tamu igiri uria mathondekagwo Sudi na kinoigire andu no matinde makianirira ora mekwenda makiugaga Ruto must go makiugaga one term na akiuga gutire kundu president ye guthie na president ndarehera gite-ini guthie atia kana guthie atia atongoria mongethaniro o ringi ni mokirire miario na makoiga giki ni kiundu gia gwakania bururi wa Kenya na makaheana muhiano no ria gwekikire mwaka wa 2007 na makoiga tayari kiama kia UDA ni kimenyete ni gikahotwo na nakio mararia maundu ma wici wa githurano tondu ndwaragio horo wa kuiya githurano ukimenyaga mundu waku ni mundu witikirikite ni muingi wa bururi wa Kenya kana ni mundu ungihotana no muno Mung'ethanio no oreiga giki ni kiundu kiragwetwo ni aria me thirikari-ini ati nigetha aikia akura mate mwihoko marenda ati aikia akura makinya handu moige kura yakwa ndigakorwo na kindu igacenjia tondu githurano ona kingikahotano ni gikaywo marenda ati kiundu giki gikorwo gikiagithia andu hinya nigetha andu makaga kuma guikia kura andu macio mothe ni maundu maratarĩrio ni ngathĩti rũcinĩ rũrũ ni ndakwĩra ũhoro wa ithugunda rĩrĩ